O niguo thukuru wa muthingi uria wakirwo ni aikari itura ria Leparua kaunti-ini ya Isiolo na makiwita Olng'arwa uratigirwo thutha wa tharikira ya itoi citikitwo ni aici a mahiu mathaa-ini ma muthenya barigici. Haya mashambulishi yalianza kitu kama saa 7 hapo, saa 6:30, saa 7 hapo mchana, na walikuja watu wengi, karibu watu zaidi ya 20, nafikiri 30 hapo. Na mimi mwenyewe niliwaona kadhaa, na kuna wale nimewatambua. Irathi ithatu na ngari igiri nicio cirathukakirio na njira ya gucinwo, na ingi mabati mararukio na ndirisha iraturangwo. Irathi ici ni cia arutwo a grade ya mbere, ya gatatu na kirathi gia 8 aria matanyitwo guikarira kigeranio gia KCPE mwaka uyu. Riu arutwo 130 aria makoragwo thukuru-ini uyu maya gucererwo kwambiriria tamu yao ya keri. Sasa sisi hapana jua mahali ya kushukua watoto. Sisi nahangaika sasa kwa ajili ya watoto. Leo ndio watoto ndio narudi shule. Sasa sisi nahangaika tu. Thukuru uyu no uhuthagirwo gukinyaniria githomo kia andu agima, na no ceceni ya riuriro kuri airitu aria marorira ihiko cia tene kana kuruithio, na riu mitaratara ino iria aikari marauga irari na uguni wa mwanya yaya guthingithio ni itharikira riri. Aikari itura riri riu maroria thirikari magacirithirie ugitiri na njira ya kumakira ceceni ya borithi hakuhi nao. Kahinda-ini gaka mehokaga motungata ma ceceni ya borithi ya Kulamawe iria iri kilomita 50 kuma itura-ini riri. No marenda kambuni cia ukinyaniria wa thimu citeithiririe na njira ya kwambika mitambo ya kuhuthia ukinyaniria, tondu muthenya wa itharikira maremirwo gwitio uteithio ni thina uyu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.